Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba, ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ, ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu kũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra, twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania, twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya wa theru. Nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Gĩthiri atũrute kũgerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona ũngĩrũgama haha uge ithuĩ tũrĩ anbihacĩtĩrakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingĩ, no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wa kĩ tera ũcio mũriganĩtie, ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu, tondũ nĩ mekuumĩ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petũrũ, Johana, Paũlũ mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ, na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Kĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, tũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarega mũnyaka. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma Honokie, honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iga nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Dicemba kũrĩa Mother Church itũũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩ hetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩbamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩirie Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ, nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani ikũmi ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana aarutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ, ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo, andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa inya cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Sorry. Na ndĩna hinya wa Mwathani ũrĩa wa kwĩrĩa mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa, na ngagĩkena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani, na nĩgetha tũtungate Ngai na tũgocithie Ngai na tũmũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho mũno, Ngai witũ nĩ ndagũtĩĩa mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene gĩkeno. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ kũhe ngoro ĩno thayũ ona meciria nĩ ũmahete thayũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhete gĩkeno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ona tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Twĩrirĩirie gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru na kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Ndahoya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ũtatũ Mũtheru ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ithatũ tweiga moko-inĩ maku. Ndakũhoya Ngai ũtũtongorie. Thĩinĩ wa Ezekieli chapter 3 nĩwe tweterera ũtũthomithie Ngai. Nĩwe tũgweterera tũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ tondũ nĩ mũrutani mũnene, nĩ mwarimũ mwega na nĩ mũtũteithia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ngĩtĩkia ũtorania wothe nĩ waku we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndeiga harĩ we njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Ezekieli chapter 3. Ũtũhe gũtaũkwo ona ũtũhe ũmenyo ona ũtũhe ũũgĩ. Tũkĩaria reke twarie tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu kũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra, twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte na arĩa mekũgeria kũinamania twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya wa theru. Nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Githiri atũrute kũgerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona ũngĩrũgama haha uge ithuĩ tũrĩ anbihacĩtĩrakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingĩ no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wa kĩ tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mwaigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petero, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia. Bwana asifiwe sana. Na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrotugwo na ũtugi wa matu-inĩ, na mũtugwo na wega wa matu-inĩ, na ũtugwo na riri ũrĩa Ngai witũ aheanaga. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ nderorera ameni cianyu mũkiuga amen, amen, amen. Ngwatanĩro nĩ gwĩtĩkanĩria. Ngwatanĩro nĩ kũnyitanĩra. Ngwatanĩro nĩ gũtwarana hamwe. Nderorera ameni cianyu ndoiga Ngai amũrathime, tondũ nĩ kuga twĩ hamwe, twĩ kĩndũ kĩmwe, na tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ tũthomete mũno ũhoro wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na oho nĩ tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Na reke ngwĩre Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ atwendete, tondũ rĩu ningĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na nĩ ũroiga ameni nene, na ũkoiga ameni na capital letter. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai arĩ hamwe nawe, Ngai arĩ hamwe na niĩ, na Ngai arĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo maũndũ marĩa mothe tũretĩkanĩria nĩ megũtuĩka ũguo. Na ngoro cianyu nĩ theru, meciria manyu nĩ matheru, na mũtirĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndũrĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Mwathani. O na niĩ ndirĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Na mũndũ ũtarĩ na ũhinga ndastrainaga. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya. Ũtarĩ na ũhinga wa ũndũ o wothe, hakuna struggle. Ũtarĩ na ũhinga wa ũndũ o wothe, nĩ gwĩkenera wĩkenagĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩmwe o gũkũ Njetha-inĩ maita merĩ guokire mĩkora. Mũici ndakoragwo oĩ geography ya handũ, no nĩ oĩ gũthoma. Ũguo nĩ gũcorerwo acoragĩrwo nĩ mũndũ ũkũĩ wega, na nĩ mũndũ mwĩ ndũgũ mũno, agacorerwo akanengerwo mabu. Bwana asifiwe sana. Na acorerwo anengerwo mabu nake agagĩthoma. Na athoma rĩu agakĩambĩrĩria gũkĩhang'a. Mabu ciothe cia waganu nĩ ithigithagwo nĩ Roho Mũtheru. Na gĩtiribũ-inĩ kĩu andũ acio mokire, Ngai nĩ akoretwo amĩnĩstĩra mũno na akanjarĩria mũno ũhoro wa gũcenjerio nguo. Na mũthenya ũmwe rũcinĩ ngĩmwĩra ũhoro wa gũcenjerio nguo ya ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai no agũcenjerie nguo ĩnegenie kĩrĩndĩ, ĩrakarie andũ, no nĩ ya gũgũtigithũkania na gĩkuũ, Nĩ ya gũtũgũtigithũkania na cioho cia mĩthemba yothe, na nĩ ya gũgũtigithũkania na mabu iria icoretwo. Ũguo Ngai witũ arokũririkana. Mũici nĩ kũiya aiyaga, na okaga aiye, onũhe na orage. Na rĩrĩa oka, ũngĩkorwo wĩiguĩte, Roho wa Ngai ndagũtiganagĩria. Ndũgetĩkĩre kũiywo meciria nĩ Caitani tondũ nĩ macorere mabu yamo. Ndũgetĩkĩre kũiywo ngoro yaku tondũ nĩ ĩcoreirwo mabu nĩ mũndũ ũkũĩ. Na ndakwĩra mũici ndoĩ geography nĩ gũcorerwo acoragĩrwo mabu, agathoma mabu, akamenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ oĩ gũthoma na nĩ acoreirwo. Nĩ mũndũ ũĩ itindo ciaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ũndũ ũmwe ũrĩa watũmire make rĩa mbere nĩ atĩ andũ moka kũhoya rĩrĩ mattress na itanda cia conference. Na ũngĩrora andũ rĩ, arĩa mwĩ nao, arĩa mũraruta wĩra nao, nĩ ũroraga nũ ũrabucabucia mũno. Ona twana twaku ũngĩkora ikũmi rĩaku rĩrĩiye rĩ, nĩ ũmenyaga nĩ karĩkũ karabucabucia mũno gakũrorete. Nĩ kũrĩ maũru maingĩ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ mathugundagĩrwo hitho-inĩ no ndũngĩhota kũmataũkwo na kũmamenya. No ũrĩa ũkũrũagĩrĩra nĩ mwathi wa athani arĩa angĩ othe. Ũguo no ũkorwo ũcoreirwo nĩ Caitani, no Ngai harĩ ũrĩa akũbangĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ ekaga wega nĩ kũguũria Judasi nũ. Jesu Kristo nĩ ekire wega nĩ kũguũria Judasi nũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Tondũ rĩrĩ ibuku nĩ rĩrarakĩte ndaimono na tũtiendagwo tũrĩambĩrĩrie. Na niĩ ndinaria ũhoro wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaria caitani. No ũngĩkĩrũgama ta caitani-rĩ, nĩwe ũkĩrĩ mũrekio wa caitani. Ti wendi wa ndamathia ũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ ibuku rĩa Ezekieli. Ti wendi wa Caitani. No menya wĩ mũcorere no ndũracorekera. Geography yaku nĩ neane no nĩ ihĩngĩcanu. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩraga mũkona tarĩ gwĩtĩĩa kana tarĩ kwĩgũtha gĩthũri. Tũbara twa gũkũ estate-inĩ rĩ, ona tũbara twa gũkũ ũguo mĩkĩra-inĩ ya njĩra rĩ, ehererai. Nĩ umĩte mbara-inĩ ya level ĩyo. Rĩu wĩ level-inĩ ya Danieli kũhũrana na mbũtũ cia rĩera-inĩ. Kũhũrana na mbũtũ cia mũcukani. Nĩgetha kĩrĩa ũkũrĩa na kĩrĩa ũkũmeria. Ũkĩnengere ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Toguo mũrũ wa mũndũ erirwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa ũkuona, kĩrĩa ũkũigua ti gĩaku. Wĩtwarĩre na kũu kũrĩ andũ. Kĩrĩa ũkũnengerwo nĩ Ũtatũ Mũtheru, ndũkae gũkĩhingĩrĩria kĩnengerane. Noguo nĩguo Caitani na andũ ake matarenda. Ũguo nĩguo Caitani na andũ ake matarenda. Nĩkĩo ũrageria gũcorerwo mabu cia ũtukũ na mũthenya. No Ngai nĩ akũhotanĩire level-inĩ ĩyo. Ngai nĩ akũhotanĩire. Ngai nĩ akũrũĩrĩire. Ngai nĩ akũririkanĩte. Ona niĩ Ngai nĩ ahotanĩire. Na Ngai nĩ andũĩrĩire. Na Ngai nĩ anyitĩte guoko. Niĩ ũmũthĩ ndeciria ũhoro wa mĩkora ĩyo ngĩũka kũingĩra, ndera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ na twĩ kĩgongona-inĩ tũkĩaria nao manjĩraga atĩrĩrĩ, na huyo bishop atakuja? Tondũ Ngai nĩ akũgarũrĩire nguo ya ũhonokio. Ngĩmwĩra nyinyi msijali, endeni mlete barua, mattress mtapewa. Bwana asifiwe sana. Ũguo na matikũĩ. Thũ ndĩkũĩ, nĩ kwĩrĩrwo ĩrerĩrwo we. Bwana asifiwe sana. Thũ ndĩkũĩ. Na ĩrĩa ĩkũĩ yakinya harĩ we ũgatuĩka kĩriga. Tondũ wa hinya wa Ngai na kũgarũrĩrwo muonere wa maũndũ, kũgarũrĩrwo mũiguĩre wa maũndũ, kũgarũrĩrwo mwĩkĩre wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ tekinoronjĩ ĩno ona ĩgĩtũrutaga wega-inĩ wa Ngai, angĩ ĩkĩgũithagia andũ, no ĩrekondaga maũndũ. Ona ũngĩkorwo warĩtie na mũndũ mĩaka ikũmi mĩthiru, ũhoro wa mĩcoro, mĩario ĩyo no ĩkũrutwo haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakira ndera Ngai, oh, ũguo nĩwe ũtũhonokagia, ũguo nĩwe ũtũgitagĩra, nakĩo kĩrĩa meretie no nginya ndĩkĩnengere andũ aku ta Ezekieli. Kĩrĩa ndĩte no nginya ndĩkĩnengere andũ aku. Githĩ ũgitĩri wa Ngai nĩ mũnene ũũ? Githĩ thayũ wa Ngai nĩ mũnene ũũ? Bwana asifiwe sana. Githĩ gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ kĩnene ũũ? Ĩ nĩũĩ ũgitagĩrwo nĩ Ngai nginya rĩrĩa ũkomete ũkerigwo? Bwana asifiwe sana. Ũgitagĩrwo nĩ Ngai nginya rĩrĩa ũkomete ũtareigua, ũkarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Na Ngai akũgitagĩra ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ aramenya wĩ kĩndũ gĩake kĩa bata. Tondũ hena kĩndũ egũkwĩra wathamie kanua agwĩkĩre, na nĩ ũgũgĩkinyia kũrĩa arenda ũgĩkinyie. Nĩ egũgĩkinyia. Nacio thũ ikamenya ũyũ nĩwe ũkuĩte Kanyamũ karĩa karĩ mũno, karĩ mũrĩo mũno, ge kanua karacama ta ũkĩ, no gakinya nda gakarũra. Ũhoro ũcio ũkarakaria Caitani, akarigwo we wĩ ũ. Tera Caitani atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ niĩ, na ndongoragio nĩ ũrĩa we, na ũrĩa ũtũire o ta ũrĩa tũraga. Niĩ nĩ niĩ niĩ, na ũrĩa ũtũire ta ũrĩa tũraga, nĩwe ũndũirie. Nĩ wega kwanagĩrĩra caitani ũru tondũ ararigwo we wĩ taũ ũkue kanyamũ gaka ũkinyie. We wĩ taũ. Rĩu no nginya agerie gũgũcorera mabu cia gũkũgũithia, cia gũkũnina, strategy ciothe. No rĩrĩ, nĩ ũmeririe. Na kĩrĩa ũmeririe rĩ, kĩgitagĩrwo nĩ Ngai. Kĩrĩa kĩrĩa ũmeririe rĩ kĩgitagĩrwo nĩ mwene hinya. Kĩrĩa wĩrĩrĩire mũrũ wa mũndũ rĩ kĩgitagĩrwo nĩ igũrũ. Ũguo no wĩra wa tũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo na wona ũgĩteng'eranio nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kũmaka. Wona maũndũ makũgĩtĩire hinya ndũkae kũmaka. Menya nĩ kĩrĩa ũmeretie gĩ thĩinĩ waku, nĩ kĩrĩa wĩrĩrĩire. Nĩgetha ũthiĩ ũgakĩnengere mbarĩ ya Isiraeli. Ũgakĩnengere ariũ na arĩ a thoguo. Tondũ ũgĩkuĩte na nda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menya we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Na nĩwe wĩkĩrĩtwo ũkĩ ũcio wĩ kanua. Na wakinya nda ũgakũrũrĩra. Wakũrũrĩra ũkamenya ti itherũ ti wakwa. Ũkĩ ũyũ nduma wakwa. Uma wa gũthiĩ kũnengera ariũ na arĩ a ithe witũ. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte. Na arĩa marĩ matũũra matiganĩte. Nĩ tondũ wa hinya wa ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. He tũmaũndũ tũngĩ ũtabatiĩ gũtindanĩrĩra natuo. Tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nũ wakwĩrire tũrĩ ona moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki? Nĩ Ayubu woririe mũka. Ayubu arĩ mũka mũtũrĩku, kei ndĩmwĩre. Andũ a Ngai manatũngana na atumia atũrĩku. Mũtumia wa Ayubu arĩ mũnanu. Arĩ wa mũingĩki. Arĩ wa mũingĩki arĩa moigaga gũtirĩ Ngai. Tondũ erire Ayubu marume Ngai. Tondũ nĩkĩ? Mbũri nĩona nĩ ciathira. Ng'ombe nĩona nĩ ciathira. Akĩra Ayubu etĩkia Ngai ũyũ no gũkũgeria arakũgeria. Arĩ wa mũingĩki. Arĩ wa ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Ciĩtagwo mũingĩki. Bwana asifiwe sana. Iria ito iria ciũĩ gũtirĩ Ngai. Kĩmwĩra no etĩkia Ngai no gũkũgeria gũkũgeria. Ndũkagĩe na thĩna na ndũkanagĩe na ruo. Tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩwe ũrathiĩ gũgĩtahĩka kũrĩa Ngai athanĩte. Nĩwe ũrathiĩ gũkĩaria kũrĩa Ngai athanĩte. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩa goro gũkĩra kĩrĩa kĩroneka. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩa goro. Hĩ! Nĩkĩo tũrathoma kiugo kĩa Ngai tũnyitanĩire wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye. Ũmenye atĩ ũgitagĩrwo nĩ Ngai ona ũtekũmenya nĩ ũgitĩrirwo. Ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai ona ũtekũmenya mbara nĩ arĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ũnyitagwo guoko nĩ Ngai ona ũthunĩte guoko no gũtambũrũkĩtie. Ngai okaga akageria guoko gwake haha ũkagũtambũrũkia na ũka agagũtambũrũkĩria guoko gwake agakwĩra ũkĩra. Na gũtambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai nĩguo ũndũ ũrĩa mwega gũkĩra gũtambũrũkĩrio ndeto nĩ mũndũ wĩna kanua ka mũhuhu. Wĩrirĩrie gũtambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai tondũ kĩrĩa egũkũhe no ũkumagaria. Kĩrĩa Ngai witũ egũkũnyuithia na egũkũrĩithia no ũkumagaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ithuĩ nĩ tũiganĩrĩte haha wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tũiganĩrĩte haha online, haha tũrĩ. Nĩ tũiganĩrĩte mũno. Hĩ! Tondũ ũhoro ũrĩa tũraigua nĩ wa Ngai. Kanitha ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na haha ngenagia ĩ hatirĩ expense nyingĩ. No, no, ka, no kĩrĩa no ka internet na gacomoragwo ũguo karĩhĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Ngai ũkoragwo narĩo. Mũthiĩre ũcio ũngĩ nĩ Ngai wĩ naguo. Muonere ũcio ũngĩ wa maũndũ nĩ Ngai wĩ naguo. Mũrutĩre wa wĩra ũcio ũngĩ nĩ Ngai ũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo mwĩharĩriei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3. Na niĩ ndamũhete nginya Ezekieli 3 mũkorwo mworia ciũria. No inyuĩ na inyuĩ mũkĩrĩa, tondũ wa kĩrĩa mũmeretie rĩ, tondũ wa kĩrĩa mwĩkĩrĩtwo kanua gĩgĩkinya nda gĩkamũrũrĩra rĩ, mũkiuga ĩhĩ, ĩhĩ nĩ twarega mũtungatĩri. Bishop nĩ twarega. Tũrĩũragia ciũria hĩndĩ ciothe. Na niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, akĩrĩ wĩra wa baba tũraruta kaĩ kwĩna ngũi. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩũria ciũria. Kwanja ũkĩũria kĩũria kĩmbĩcĩte na Bibilia, nĩ ũgũikario thĩ na nĩ ũgũkirio. Tondũ ciũria nyingĩ ikoragwo, ndiũĩ kana nĩ ũramenya ciũria nyingĩ itarĩ thĩiniĩ wa kĩrĩa nĩ ikoragwo rĩngĩ ikĩrũa standard ya mwarĩrie wa kiugo kĩa Ngai. Ona mũcokerie na anja nĩ cia Ngai. Ũguo mũkĩnjĩra atĩrĩ na kanua kanyu, ithuĩ ona ũratuona haha, Tũrĩũragia ciũria tondũ tũrĩ atumia a Theophilus. Tũrĩ athuri a Theophilus. Na Theophilus nĩ mũrata wa Ngai. Mũkĩeherera gũkorwo mũrĩ atumia a Pathirosi, arĩa magiĩte Jeremia akarorana hamwe. Ngwĩciria no mũririkane tũgĩthoma ũhoro wa atumia acio a Pathirosi. Tũtumia tũru, twarugaga mũthenya tũgathambia thani ũtukũ. Haiya, tũtumia tũrũrũ. Inyuĩ mũkiuga ithuĩ tũrĩ a Theophilus, tũrĩũragia ciũria rĩrĩa rĩothe twenda na rĩrĩa rĩothe eh, twaigua nĩ twĩna kĩũria. Bwana asifiwe sana. Na ĩyo nĩ ngwatanĩro. Na ĩyo nĩ ngwatanĩro ya kugĩrwo ameni tondũ nĩ twetĩkanĩria. Ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ twaiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no mũririkane tũgĩthoma ũhoro wa atumia acio a Pathirosi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũrĩ nĩ tũkũrĩkanĩte. Tũtirĩ a Pathirosi. Ithuĩ tũrĩ a Theophilus Church. Theophilus TV. Na tũrĩ a mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Na tũtingĩnyitĩkana nĩ thĩ. Aca. Tondũ rĩu tũrorete gwathwo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ũrĩa rĩrambĩrĩria rĩthiĩte kahora rĩkũrorete ũguo nĩ kũrĩ marahũra rũhĩ. Hihi ndagĩkwĩra ibuku rĩa Ezekieli nĩ ibuku ithaka mũno na ndakwa nĩ ihũthũ ti ta ũrĩa ndĩreciragia. Ĩni nĩ twaheo maandĩko macio nĩ Beatrice Mwangi ũhoro wa atumia acio a Pathirosi. Jeremia 44:15. Merire Jeremia nginya ithuĩ ona tũtihoyaga athuri aitũ rũtha nĩ waigua tũgĩka maũndũ ona tũkĩiga nginya biacara tũtiĩraga athuri aitũ wazee wetu tumewakalia wakakalika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ gũtũtigithũkania na roho ũyũ wa ũpathirosi. Ngai agatũtigithũkania na roho wothe wa kwaga gwathĩka. Kwanja merire Jeremia, ithuĩ nginya ona athuri aitũ tũtimaiguaga na tũtimathĩkagĩra na tũtimeraga kũrĩa tũrathiĩ itatĩ na tũtimeraga biacara iria tũraiga na iria tũtaigĩte. Nĩ waigua Jeremia? Ithuĩ tũkũrorana nawe. Twarĩ tũtumia tũrogi. Haleluya. Rĩu tũkĩrĩkanĩra ndige gwĩkĩra kikwaco kana mũhingo gĩa kuga atĩ ngũria ciũria nginya Ezekieli 3. Mũkĩhingũra inyuĩ. No mũtiahingũrire na mbaara kana na ũũru, nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yanyu, kĩrĩa gĩ kanua-inĩ kanyu na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yanyu. Gĩkamũrarakĩra gĩkoiga ĩhĩ no nginya njũrie kĩũria, nda ĩno nĩ ĩturire mũno. Ĩturire tondũ wĩna ihu ũrorete gũciara rĩa kwanĩrĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, rĩa kwanĩrĩra ũhoro wa ũtugi wa Ngai, rĩa kwanĩrĩra ũhoro wa ũnene wa Ngai. Ithuĩ rĩu na tũtirĩ na time ya gũtuĩria ũrĩa thĩ ĩreka kana ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreka kana ũrĩa andũ a mũciĩ mareka. Twĩna time ya gũtuĩria kĩrĩra ũrĩa Ngai arenda. Haleluya. Na tũkagĩa na thayũ na gĩkeno. Kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai. Rĩu ta gĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ twanyitanĩra nawe thĩinĩ wa Ezekieli ithatũ-rĩ, toigai ameni ithatũ na capital letter. Haleluya kana haleluya haleluya haleluya. Na Ngai atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ. No ũthikĩrĩrie chapter 1 na chapter 2 wone ĩgĩũka chapter 3-rĩ, nĩ yehiũria ũndũ ũngĩ, hena ũndũ ũngĩ yaikara. Na tũgĩkinya chapter 4 rĩ, harĩ na rũgano. Tũgĩkinya chapter 5 rĩ, mũndũ ũyũ ekwĩrwo ambĩrĩrie kwĩgaya na njuĩrĩ ciake. Ũyũ nũ rĩu nake? Bwana asifiwe sana. Ũyũ rĩu nake nũ? Mũtihingũrie ibuku rĩanyu na woe notebook yaku na karamu na karatathi na ũhingũre matũ ũigue Ũhingũre matũ ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda nawe. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai na nĩ mwakinya hau. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ngatho nĩ ndona twĩ hamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ĩno ĩkoragwo ĩ thiri itũ. Ĩno nĩ thiri itũ andũ a mahoya ma hwainĩ na andũ a mahoya ma rũcinĩ. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na haleluya, haleluya, haleluya. Haya, gĩthikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũrarĩrio, nĩwe Ngai arenda ngwatanĩro yaku nake. Nĩwe ũrarĩrio mwĩrĩ ũcio waku, nĩwe ũrarĩrio meciria macio maku. Haha-rĩ, hena ngwatanĩro ya wendo wa Ngai na wĩra wa moko make, tondũ we wĩ wĩra wa moko ma Ngai, niĩ ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Wathikĩrĩria-rĩ, nĩ ũkũigua na nĩ ũkũnyita. Na ndĩrenda ũgarũrũke, rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũrĩĩtaga mũhunjia Ezekieli. Atĩ wĩtagwo ndũkeĩte Hana Ndũng'ũ wa Baharini, ũrĩĩtaga Ezekieli Hana Ndũng'ũ. Nancy Wanjikũ, Ezekieli Nancy Wanjikũ. Ezekieli Jane N. Ezekieli Philo Odinya, Odinya. Kwanja rĩu ũkaria kĩnjaruo nĩwaigua? Ezekieli Philo Odinya, Odinya. Nĩwaigua? Ngai amũrathime tondũ nĩwe ũrarĩrio, nĩwe Ngai araria nawe. Ngai arathondeka nafsi ciaku. Nafsi yaku nĩyo Ngai arathondeka. Na ibuku rĩrĩ no nginya ũrĩthome ũgĩkenaga, ũgĩcimairaga. We ona wetema kara ũgĩkera nyeni, tiga gũtũrehera marakara ma gwĩtema ũgĩkera nyeni. Ona wagerera ruo-inĩ, tiga gũtũrehera ruo rwaku kĩgongona-inĩ. Ona wagerera thĩna-inĩ, tiga gũtũrehera thĩna waku kĩgongona-inĩ. Tondũ rĩu niĩ ta rĩu ta nĩndĩretwo Bwana Ezekiel John Gĩthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ niĩ ndĩrarĩrio nĩ ibuku rĩrĩ. Tondũ nĩ niĩ Ezekieli wa ihinda rĩrĩ. We nĩwe Ezekieli wa ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩgetha ũnyite, ĩkĩra kĩratũ kĩega ta kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai. Na ũhoro wĩho, na gĩcunjĩ kĩho kĩa Roho Mũtheru, mũgũtarĩrio, mũigue na ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai. Na Ngai ndekũreka meciria manyu mathũkio nĩ ndamathia. Ngai ndekũreka meciria manyu mathũkio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Waririkana we nĩwe Ezekieli na nĩ ũragarũrĩirwo rĩtwa ũreĩta Ezekiel Agnes Mbũrũ. Hii, Bwana asifiwe sana. Ũgakorwo na hinya wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Bwana Ezekieli wa ihinda rĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrire kĩrĩa wona. Bwana asifiwe sana. Wĩrĩre ibuku rĩrĩ, ũcoke ũthiĩ ũkarie na nyũmba ya Isiraeli. Toigai ameni. Ta reke ngwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikwaria na nyũmba ya Isiraeli tũtarĩte ibuku rĩrĩ. Rĩu rĩ, ona gĩtinetwo gĩkũnjo. Haha ũnyite mũno. Nĩ ibuku rĩrĩ rĩroneka tondũ gĩkũnjo nĩkĩoĩ nĩkĩairwo nĩ Mũroma. Gĩkũnjo nĩkĩairwo nĩ Mũroma, nĩ ibuku rĩrĩ ũrona. Akĩnjĩra wĩrĩre kĩrĩa ũrona, wĩrĩre ibuku rĩrĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩu tũrarĩa. Ta maka, ibuku rĩrĩ nĩrĩo nyama itũ. Haleluya. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo ngũkũ itũ. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo maũndũ maitũ mothe. Ũtonga wakwa wothe wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ. Gakuo wĩkagĩra ke ibuku-inĩ rĩrĩ. Wĩrĩre ibuku rĩrĩ. Wĩnyuĩre ibuku rĩrĩ. We mũrũ wa mũndũ. Na wĩrĩre kĩrĩa ũrona. Wona warĩa wahũna ũcoke ũthiĩ. Ũkarie na nyũmba ya Isiraeli. Ezekieli agĩathwo. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, We mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa wona, wĩrĩre ibuku rĩrĩ, ũcoke ũthiĩ ũkarie na nyũmba ya Isiraeli. Haleluya! Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ Ngai ũtũharĩrĩirie ibuku rĩrĩ? Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ nĩ Ngai ũrenda tũrĩe ibuku rĩrĩ, tũrĩmenye na tũrĩtaũkwo nĩgetha tũcoke tumagare? Ĩ nĩ mũĩ tũtikumagara nĩ tondũ wa ũhinga, tũtikumagara tũhũthĩrĩte handũ maheni, ithuĩ tũtikumagara nĩ tondũ wa wara, tũkumagara tondũ nĩ tũrĩte ibuku rĩrĩ rĩgũtũrũrĩra mwene rĩo ahingũre njĩra. Mwene rĩo ahingũre njĩra. Mwene kiugo tondũ nĩ mũnene ta kiugo gĩake ahingũre njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩharĩirie we mũrũ wa mũndũ kũrĩa kĩrĩa ũrona? Nĩ aigana meharĩirie kũrĩa kĩrĩa marona? Na menya nĩ kĩrũrũ. Rũrania nakĩo tondũ kũrĩ andũ already nĩ mamũkĩrĩte. O rĩrĩa twaingĩrire ibuku-inĩ rĩa Ezekieli mũthenya wa mbere, ihoya rĩaku nĩ rĩaiguirwo. Ihoya rĩakwa nĩ rĩaiguirwo. Na reke ndige kuga rĩakwa nĩ rĩaiguirwo nĩgetha hote gũkũruta wega. Ihoya rĩaku nĩ rĩaiguirwo o thikũ ya mbere, ta ũrĩa ihoya rĩa Danieli rĩaiguirwo o thikũ ya mbere rĩrĩa aingĩrire kĩrĩma gĩa thikũ 21. Tondũ kĩrĩma kĩa Danieli kĩarĩ valid. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma kĩa Danieli kĩarĩ valid. Na nĩ ataũkagwo nĩ hĩndĩ ya kwĩhinga na hĩndĩ ĩtarĩ ya kwĩhinga. Danieli nĩ ataũkagwo nĩ hĩndĩ ya kũhoya mũthenya ũmwe gatatũ na hĩndĩ ya kũhoera nyũmba thĩinĩ gatirica-inĩ, arũthĩrĩirie gatirica-inĩ arorete na Jerusalemu. Ũguo ndakuithagia andũ mũrigo. Nderaga andũ nĩ ihinda rĩa tũhoe. Ihinda rĩa kũhoya rĩa Danieli rĩakinya nĩ gũthiĩ athiaga akahoya. No rĩu ithuĩ mahoya maingĩ tũhoyaga mahoya ceremonial, tũgakuithia andũ mĩrigo ya mehia maitũ. Tũgakuithia andũ maũndũ maitũ. Nĩ Ngai ũkuohora andũ cioho-inĩ ingĩ iranaka ta ciĩ honoku no ti honoku. Tondũ irarehwo na njĩra ya ũtungata, no wona werĩra ibuku rĩrĩ na wĩrĩre kĩrĩa wona, nĩ ũkũhota kumagara ũthiĩ ũkarie na nyũmba ya Isiraeli ũtekũhĩngĩka nĩ ũndũ. Nĩkĩo ũrerwo wambe ũrĩe ibuku rĩrĩ, ũnyue ibuku rĩrĩ, ũhũne ibuku rĩrĩ, tondũ we nĩwe Ezekieli wa mahinda maya. Ndĩrakwĩrire Ngai nĩ egũtũma ũkinye level ya gũcimera. Ngĩaria ũguo mĩhũmũ ĩno ndĩraruta, Ngai akareka wamĩhihia na wamĩigua, ũga sense nĩ atĩa ndĩrenda kuga, na nĩkĩ ndĩrahitha na nĩkĩ ndĩrahithũria. Na wetĩkĩra kũrĩa ibuku rĩrĩ, wetĩkĩra kũrĩa ibuku rĩrĩ, woimagara gũthiĩ kũrĩ Mũisiraeli, ũgũkora mũndũ ũĩ maathani ikũmi ma Ngai, ũgũkora mũndũ wĩhingaga kerĩ kiumia, ũgũkora mũndũ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ tondũ nĩ watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. No thĩinĩ atitikanĩtie ũhinga, thĩinĩ atitikanĩtie rũthũro, thĩinĩ atitikanĩtie rũmena. Ahũmũka ũguo tondũ wĩ Mũisiraeli na nĩ ũrĩte gĩkũnjo gĩkĩ, nĩ ũrĩte ibuku rĩrĩ, ũgakũrana mũndũ ũcio ũrĩa atariĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ erĩ arĩa mambatire magĩthiĩ kũhoya. Andũ me kĩgongona-inĩ kĩmwe no marahoya maũndũ merĩ tofauti. Na maingĩra na mũrango ũmwe, ona rĩtwa nĩ rĩmwe rĩa kanitha, no mũtirĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Kwaingĩrire Mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti. Na mwĩtia mbia cia igoti hĩndĩ ĩyo rĩ, akĩrĩ ta kanjũ wazee mahinda maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoire atĩa? Ihoya-inĩ rĩu rĩ, nũ woimire amũrathime? Mahoya ma kuorotana mathiaga igũrũ rĩa hũngũ. Mahoya ma kuorotana na ma kũiganĩrĩra igenyo. Bwana asifiwe sana. Mathiaga igũrũ rĩa hũngũ, igũrũ rĩa haha ũguo, mũtĩ igũrũ. No mahoya ma kuma ngoro thĩinĩ maheanĩirwo igũrũ, mena ngoro theru na meciria matheru, makinyagĩrĩra Ngai witũ na mũtararĩko mwega, mamũkinyagĩrĩra na mũtararĩko mũtheru wa ũbumba ũtukanĩtio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Ngai witũ arotũteithia. Ndũkahoe wĩna ruo na ndũkahoe ũtitikanĩtie tondũ ũkũringithanio na mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti. No kuma hau bado ũrĩ ona ruo. Nĩkĩo ũrerwo wambe wĩrĩre gĩkũnjo gĩkĩ. Wambe wĩrĩre gĩkũnjo gĩkĩ. Na warĩa gĩkũnjo gĩkĩ, ũgĩkiumagaria kũrĩ Mũisiraeli, matũ maku etha mbamba. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũgwetha kĩrĩa, nĩ mũgwetha mbamba. Nĩyo na gĩthũngũ ngwĩciria ĩtagwo cotton wool. Nĩ mũgũcietha. Ũmĩikie maĩ-inĩ, ũmĩkĩre matũ. Ndũkae kũigua matũhũhũ. Cokia ũmĩikie maĩ-inĩ maya mangĩ, ũmĩikie matũ. Tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ndũkũbatara kũigua gĩgĩthũkio nĩ mũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ mwĩtia mbia cia igoti na Mũfarisai, nũ woimire kuo arĩ mũrathime? Ngai witũ arotũririkana. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, menya nĩwe Ezekieli wa ihinda rĩrĩ. Ndakwĩra wĩbatithie ihoya-inĩ rĩaku wĩĩte ndugu Ezekieli, dada Ezekieli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ti Ezekieli ũrĩa tũĩ, ũyũ nĩ ũngĩ wa ibuku. Wee, niĩ ndirĩ mũndũ ndũmĩtwo ngathĩrĩrie. Ũrĩa Ngai aguũrĩtie nĩ aguũrĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa wona. Wĩrĩre ibuku rĩrĩ, ũcoke ũthiĩ, ũkarie na nyũmba ya Isiraeli. Nĩ waigua mũrũ wa mũndũ? Nĩ ũkwĩrĩra ibuku rĩrĩ? Nĩ wĩharĩrĩirie? Nĩ wĩharĩrĩirie? Nĩ wĩharĩrĩirie? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ dada Ezekiel. Dada Ezekiel. Ĩni. Ũguo nĩguo ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra wethe mbamba, ũmĩhake hake tũmaĩ, ũmĩkĩre matũ, nĩgetha ndũkaigue matũhũhũ. Wekĩra mbamba matũ ndũkũigua matũhũhũ, tondũ nĩwe weĩkĩra nowe ũrĩmĩruta. Nĩwaigua dada Ezekieli? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ rĩu tũrĩtanaga dada Ezekieli na ndugu Ezekieli. Ugai amen. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ na ya gatatũ nĩgetha nyitithanie ũhote gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda ũhoro wa kwĩrĩra ibuku rĩrĩ na tũcoke tũthiĩ tũkarie na nyũmba ya Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ngĩgĩathamia kanua, nake agĩtũma ndĩrĩre ibuku rĩu. Haleluya! Nĩ ũgwathamia kanua wĩrĩre ibuku rĩrĩ? Nĩ ũgwathamia kanua wĩrĩre ibuku rĩrĩ? Tondũ ũcio ngĩgĩathamia kanua, nake agĩtũma ndĩrĩre ibuku rĩrĩ. Wũi, haleluya! Rĩrĩ ibuku nĩ ngwathamia kanua, Mwathani. Nĩ njathamĩtie kanua gakwa, Mũrungu mwene hinya na Mũrungu mwene ũhoti. Na nĩ ngũhe andũ aku ũhoro, arĩa maiguaga na arĩa mataiguaga, arĩa monaga na arĩa matonaga, arĩa hũthũ na arĩa aritũ, arĩa athĩni o na arĩa atongu. Nĩ ngwathamia kanua gakwa nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Nĩ ngwathamia kanua gakwa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ niĩ ngwĩyathamĩria kanua. Ngai nĩ thengio. Nĩ niĩ ngwathamia kanua gakwa, ti gwathamithio ngwathamithio nĩ mũndũ. Nĩ niĩ ngwĩrutanĩria mũno njathamie kanua gakwa. Na ti nĩgetha ndĩrĩre maũndũ ma gũthira, ti nĩgetha ndĩrĩre mĩoyo, nĩgetha ndĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Ĩno mĩoyo ĩhonoke na ĩgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ariũ na arĩ Ithe witũ, wĩathamĩrie kanua dada Ezekieli, ndugu Ezekieli, wĩathamĩrie kanua mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩrĩre ibuku rĩrĩ. Nĩ ũhoro ũgũtũra wĩ ngumo na nĩ ũhoro ũgũtũra wĩranagwo. Tondũ wathamia kanua gaku no nginya maũndũ macenjie, no nginya mũtũrĩre waku ũcenjie. Tondũ rĩu tiwe ũgũkorwo ho, nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Tondũ nĩ watuĩka wa gwĩtĩkĩra gũkua kĩrĩa Ngai witũ arenda ũkue. Bwana asifiwe sana. Athamia kanua gaku kambe gatherio njuku, kambe gatherio rũmena, kambe gatherio ũiru ũturaga ta kĩrĩa ta kĩronda. Watherio ũiru ũcio ũturaga ta kĩronda, wĩrĩre ibuku rĩrĩ. Kũrĩ angĩ megwathamia kanua kao na Ngai no ekũmahũthĩra, no mambe marutwo ndutu cia rũrĩmĩ, mambe marutwo jiggers thĩinĩ wa rũrĩmĩ. Kũrĩ angĩ megwathamia kanua kao, nĩmĩ ciao ithambio na itherio, ona igũtondoiraga itige gũtondoira. Tondũ Musa athamia kanua gake, Ngai nĩ amũririkanire mĩario-inĩ, tondũ nĩ Ngai. Athamia kanua gaku wĩrĩre kiugo gĩkĩ, wĩrĩre ibuku rĩrĩ. Athamia. Ngai nĩ gwathamia ngwathamia kanua gakwa. Wĩtĩkĩre tu kũkahũthĩra na kũhũthĩra. Njarie kiugo gĩaku mũhuro wa riũa. Niĩ ona ndiĩtĩtwo nĩ ũndũ wa Theophilus tu. Njĩtĩtwo nĩ ũndũ wa kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩkĩo wonaga niĩ ndikoragwo ndĩmuohete. Andũ manaingĩrio roho-inĩ wa diviners matekũmenya. Nake ndungata ya Ngai kũherethio akiuga o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kwĩ hĩndĩ ya kũhoya na kwĩ hĩndĩ ya gũkoma. Kwĩ hĩndĩ ya kũina, kwĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra na kwĩ hĩndĩ ya kũhurũka. Ndũkanetĩkĩre kuohwo nĩ ũndini, ndũkanae kwĩrira rũciũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Njĩrirwo kiugo kĩmwe no mũrata anjĩra, nĩ ngenaga tondũ we ndũkoragwo wohete andũ kanitha-inĩ. Ũguo mũndũ agĩte ũirĩtu wake ndakaũte nĩ tondũ atĩ nĩ wamuohire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa bishop akoragwo abangĩte kanitha-inĩ. Activities cia kuoha andũ meciria. Andũ nĩ marohorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tondũ ũcio ngĩgĩathamia kanua, nake agĩtũma ndĩrĩre ibuku rĩu. Ta thikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa raini ya kana. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku, na ũiyũrie ngoro yaku mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu ngũheete. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩĩrĩra, narĩo rĩacamaga ta ũũkĩ rĩ kanua gakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩarĩ na mũrĩo. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku, na ũiyũrie ngoro yaku na mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu ngũheete. Ĩ ngoro yaku nĩ kĩ ĩkuĩte, mũrũ wa mũndũ? Nda yaku nĩ kĩ ĩkuĩte, ndugu Ezekiel? Nĩ kĩ nda yaku ĩkuĩte? Ndugu Ezekiel Robert Mathenge ngoro yaku ĩkuĩte kĩ? Nĩ kĩ ĩiyũrĩte? Nda yaku ĩkuĩte kĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Ngoro yaku ĩkuĩte kĩ? Haleluya. Ngoro yaku ĩkuĩte ruo, eheria ruo rũu. Weheria ruo rũu, ũihũrie mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Eheria ũiru ũcio wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, weherie biũ, nĩgetha wĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Eheria ũhinga ũcio wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, ũihũrie ngoro yaku na mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ ũhetwo nĩ Mwathani. Eheria ũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũihũrie mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai. Ngoro yaku ĩihũrĩte kĩ? Ta reke twĩcirie ũhoro wa ngoro citũ cihũrĩte kĩ. Na ũkĩgweta ndũkagwete ngoro ya mũndũ. Gweta ngoro yaku. Rĩu haha ndirenda tũgwete ũhoro wa mũndũ. Tondũ nĩ mũteng'eraga mũno kuorota. No mũtiririkanaga nĩ inyuĩ mwĩorotete na ciara ithatũ. Ngoro yakwa ĩiyũrĩte kĩ? Niĩ ndarũthĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrĩte gĩkeno gĩtheri. Niĩ hakwa ngoro yakwa ĩihũrĩte thayũ, ĩihũrĩte gĩkeno na ĩihũrĩte mwĩhoko atĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti nĩ egũtorania mbara mbara atoranirie tene mũtharaba-inĩ, nĩ ekũhotithia kũhunjia kiugo gĩake thĩ ĩno yothe. Ngoro yaku ĩihũrĩte kĩ? Ngoro yaku ĩihũrĩte ruo rũtarĩ na gĩtũmi, eheria ruo rũu. Ngoro yaku ĩihũrĩte thĩna ũtarĩ na gĩtũmi na thigithigi itarĩ na gĩtũmi, eheria thĩna ũcio, eheria thigithigi icio, nĩgetha ũihũrie mohoro marĩa mega marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Tondũ na ũkĩrĩrĩaga nĩ harĩ wĩra ũrabatara kũrutĩra ngoro yaku, nĩ harĩ wĩra ũrabatara kũrutĩra ngoro yaku. Ndakũria ibuku rĩrĩ nĩ rĩaku na Ngai, nĩ rĩa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Nĩ ndagũtarĩirie na nĩ ũgũthiĩ ũkĩritũhagĩrwo kũmwe na kũmwe, no nake roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ mũtũteithia. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku, na ũiyũrie ngoro yaku mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu ngũheete. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩrĩrĩa, narĩo rĩacamaga ta ũũkĩ rĩ kanua gakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩarĩ na mũrĩo. Ongorwo nĩ ũkwenda kiugo gĩkĩ kĩgĩe na mũrĩo, Rũrĩmĩ rwaku reke rũkorwo rũtarĩ rwa mathara. Mĩkĩre yaku ya maũndũ reke ĩkorwo ĩ mĩrũngĩrĩru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ariũ na arĩ ithe witũ reke ĩiyũrwo nĩ mohoro marĩa mega. Wĩthurĩre mohoro marĩa mega ũrĩkuaga ngoro-inĩ yaku gũkĩra marĩa moru. Ndũkanaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ kũhunjia. Macindano ma kũhunjia gũtirĩ, gũtirĩ. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ hau nĩ wathira, nĩ gũthira ũrathira. Na maguta ma Ngai matirĩ ratiri ya gũthima. Nĩ kũrĩ andũ mathimaga mũthuri nĩwe mwĩte kana nĩ mũtumia mwĩte. Nĩ haku ũgũkorwo ũgĩthima indo cia wĩra wa Ngai. Wetheria ngoro yaku na ũtherie nda yaku. Tondũ ũguo nĩguo mũrũ wa mũndũ arerwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku, na ũiyũrie ngoro yaku mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu ngũheete. Niĩ nĩngũgũcokerera o rĩngĩ, nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, tondũ ndirona ta ũranyita. Bwana asifiwe sana. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku, na ũiyũrie ngoro yaku mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩa ngũheete. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩrĩrĩa, narĩo rĩacamaga ta ũũkĩ rĩ kanua gakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩarĩ na mũrĩo. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Dada Ezekiel na ndugu Ezekiel, a ihinda rĩrĩ, nĩ ũrarĩrio ũkerwo hũnie nda yaku. Ĩ nda yaku-rĩ, ũmĩhũnagia na mbeca cia mawara kana cia maheni? To gũkorwo nda yaku ũmĩhũnagia na mbeca cia kwĩra andũ nĩ mũrarĩha horo ngiri igana rĩa 80 kana rĩa 50 na mũrarĩha horo ngiri 50? To gũkorwo nda yaku ũramĩhũnia na kuga karamu gakwa ũgũrĩte ciringi ikũmi no ũgũrĩte thumuni? Kĩrĩa ũhũnĩtie nda yaku nakĩo nĩ gĩkũgarũrũka na andũ marĩuga nĩ kũrogwo kana nĩ kũhoerwo ũru kana nĩ gũikĩrio mĩrimũ. Menya kĩrĩa ũhũnĩtie nda yaku nakĩo. Menya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yaku. Kĩrĩa ndarĩa ta rĩu. Haha ndarugĩrwo nĩ Mwangi gakima na Ngai akĩmũrathima. Menye atĩrĩrĩ, kamũtu kau koimĩte kũ? Mbembe icio ciumĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ cia kũiya, nĩ cia kũhenereria andũ a Ngai nĩgetha moke na mũndũ gorogoro igĩrĩ nyone mũtu. Ciakorwo kĩrĩa ndĩte nĩ gĩa kũiya kĩ nda yakwa, gĩtiĩtwarana na ibuku rĩrĩ. No gĩakorwo kĩrĩa ndĩte nĩ wĩra wa moko makwa, nĩ gĩgũtwarana na ibuku rĩrĩ. Ũguo nĩ igũthiĩ ciguane ciĩrane tũrĩ a nyũmba ĩmwe. No ti ngima ĩrĩa ũrĩire nda, ĩgĩkorwo nĩ ibuku rĩrĩ ĩkaragia kwe, na niĩ nĩ kũiywo njiyĩtwo. Point of correction, atĩ inyuĩ muoka mwĩ a? Ĩ ithuĩ tuoka-ĩ, tondũ tũrĩtwo tondũ twĩ kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ gwitũ tũtiya point of order. Order, order, order. Nda ĩkagĩa na order. Bwana asifiwe sana. Order, order. Nĩ ndakenagio nĩ order ya Ole Kaparo na Ngai arathime mũthuri ũcio. Honorable members, orders. Hĩndĩ ĩyo nĩ nda yaku ĩrera na order. Tondũ mbeca iria ũrĩire nĩ cia kũhenia kanitha wa Ngai. Mbeca iria ũrĩire nĩ cia kuga nĩ horo ũraka kana nĩ gwa ciana cukuru ũraka, cikaigwo mawabici ma family. Ũguo kũrĩa nda thĩiniĩ nĩ gũkũgĩa na thĩna, na thĩna ũrĩa ũkuma nda thĩiniĩ ũgũka wĩ mũrimũ, ningĩ wambĩrĩrie kũhenia andũ nĩ gũikĩrio mĩguĩ. Gũtirĩ mĩguĩ ũraikĩrio. Ngai arotũteithia. Ona gũtirĩ mũndũ ũrakũririkana, hakuna watu wa Mungu. Ithuĩ twĩ busy kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ baba. Ithuĩ twĩ busy gũtuĩria ũrĩa tũngĩrĩa ibuku rĩrĩ. Ithuĩ twĩ busy mũno, we are very busy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waya gũkorwo iria rĩrĩa ũnyuire nĩ rĩa ng'ombe ya kũiywo, kana nĩ kũiyĩrwo ũiyĩirwo iria nĩ mũndũ wa wĩra, tondũ nĩ kũrĩ maiyagĩra andũ iria. Na nĩ ũkire nawe wakora ndugu Ezekieli akiuga nĩ ibuku rĩrĩ tũrarĩa, rĩakinya nda no rĩrĩrehe thĩna. Iria rĩkoiga ithuĩ tũrĩ a kũiywo, na rĩ thĩinĩ wa nda. Na ithuĩ rĩkoiga tuoka na njĩra ya Roho Mũtheru. Cikerana ĩ order. Iria rĩkoiga niĩ nĩ kũiywo njiirwo. Nĩ njokio, nĩ njokio na kũrĩa ndutirwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũguna. Kĩrĩa kĩ nda yaku reke gĩtwarane na ibuku rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩ nda yaku menyerera mũno. Menyerera mũno kĩrĩa kĩ nda yaku. Tondũ nĩ maandĩko. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku, na ũiyũrie ngoro yaku mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu ngũheete. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩrĩrĩa. Wona warĩa ibuku rĩrĩ-rĩ, rĩkorane na mbeca cia ũici-rĩ, nĩ ikũiguana thĩinĩ wa nda-inĩ ĩyo yaku? Wona warĩa ibuku rĩrĩ-rĩ, na nĩrĩo rĩtwĩrĩte ndũkanaiye-rĩ, ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene-rĩ, nĩkĩ gĩgũkorwo thĩinĩ wa nda yaku nĩ ibuku rĩrĩ? Nĩkĩ gĩgũkorwo thĩinĩ wa nda-inĩ ĩyo yaku? Dada Ezekieli na ndugu Ezekieli, na rĩkorwo Nda yaku yakorwo na indo cia kũgocithia Ngai, ĩcoke yongererwo gĩkũnjo gĩkĩ kana yongererwo ibuku rĩrĩ. We are ready to go. Gũthiĩ kwĩra Isiraeli nĩ tuoka. Na nginya mĩhũmũ itũ ĩragocithia Ngai. Nginya njuĩrĩ citũ cia mũtwe nĩ honoku. Ndwara citũ nĩ honoku. Magũrũ maitũ kũrĩa twakinyangithia nĩ kũrathime. Nĩ tuoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuoka na tuoka gũkwĩra hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ tondũ nĩ twĩrĩrĩire ibuku rĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩte ibuku rĩrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha andũ aingĩ matiendaga maũndũ ma kuona na ma gũthikĩrĩria moimanĩte na kũrĩ roho mũtheru mendaga maũndũ ma kuona ũrĩa andũ mareka meke guo Bwana asifiwe sana mendaga maũndũ ma kũigua gũthikĩrĩria thiĩ ũtuĩrie ũrĩa andũ mareka niĩ ndingĩũka gũtuĩria thikĩrĩria ũrĩa andũ mareka tondũ ndirĩ na insecurity wĩra-inĩ ũyũ I have confidence ya Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na ndikoragwo na tacwici na ũndũ ũrĩa ndĩreka ndikoragwo na nganja arabu na kwĩihũria na kwĩĩtĩkia mwathani arogocwo ndingĩtũma na nduĩrĩrio ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ mareka kana ng'ani areka atĩa ũcio ti wĩra wakwa tondũ ndamenya ndaikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ igũrũ nĩ rĩkũnyuma thutha ndarũgama kĩgongona-inĩ kĩa ngai igũrũ nĩ rĩkũni back na ũcio nĩguo wĩtĩkio wa ũtungata bwana asifiwe sana jesu akĩaria akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao na nĩ ma tondũ nazarethi yothe nĩ kũmugĩrĩria yamugĩrĩirie kwĩ hĩndĩ ũkugĩrĩrio nĩ itũũra rĩaku kwĩ hĩndĩ ũkugĩrĩrio nĩ andũ a nyũmba yaku na ndũrĩ ũndũ ũgwĩka kwĩ hĩndĩ ũkugĩrĩrio nĩ arĩa marĩ aku tondũ nĩ kũhũthĩire nĩ jesu woigire mwathani kĩu nĩ kiugo watũtigĩire na gĩtirehage mbara kĩrehage ũmĩrĩru gĩtirehage guoya kĩrehage ũrũme gĩtirehage gũtoria kĩrehage ũhotani bwana asifiwe sana mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkaneterere wĩra ũyũ wa ngai ũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mataũĩ ũkagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa maũĩ ũkagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa moĩ cama waguo ruo rwaguo acio nĩo mangĩgũkĩrĩra mũkaridai na kuu angĩkũria kĩ ngai witũ nĩ mwĩhokeku tau niĩ na ingĩtũngana na mũrogi njĩra ndangĩndoga angĩtũngana na mũha- na mũrogi ũguo atĩ barabara atĩ rĩu atĩ ndĩmwĩtigĩre nĩtakĩrĩ niĩ ũgũkaga kũroga uma wĩra-inĩ waku na niĩ nyuma mĩhang'o-inĩ yakwa ya kwĩrĩra gĩkũnjo na kwahotekeka ndĩmwĩre we mũrogi jesu nĩ ahonokanagio rogi-inĩ bwana asifiwe sana tigai gũkorwo mwĩna insecurity wĩra-inĩ wa ngai wacheni ndũkanakorwo wĩ nayo ndũkanakorwo wĩna insecurity ũtungata-inĩ wa ngai tondũ nĩũramenya kũrĩa wĩtĩtwo na kũrĩa ũtwarĩtwo na kĩrĩa ũrĩte na kĩrĩa kĩ nda yaku ũkamenya ũrĩa kĩragũtwarithia bwana asifiwe sana kĩrĩa kĩ nda yakwa nĩmenyaga ũrĩa kĩrandwarithia niĩ ngai witũ nĩ mwĩhokeku kiumia gĩkĩ nĩ kĩngenetie mũno tondũ ngai nĩ akoretwo akĩngenia mũno na ngera ngai nĩ thengio no ngamwĩra ihoya rĩmwe ngwenda gũkũmenya makĩria na ũreke ndakũmenya ndikahithĩrĩre ariũ a baba na arĩa a baba no rĩu ndĩ kamũira tũrĩkie ibuku rĩa Ezekieli ndĩmwĩraga dada Ezekieli na ndugu Ezekieli Bwana asifiwe sana ndũkareke ndĩmahithe ndundu tondũ nĩ ithuĩ Ezekieli a mahinda maya amen Eh. Mũndũ ũrĩa wĩna tũmaĩ twake nĩ ambe akunde. Tũtũ twakwa tũrĩ o haha ndĩtũigaga o haha, na gacuba ngekunũrĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ nyendete kwĩhingũrĩra tũmaĩ we. Nyendete mũno kwĩhingũrĩra tũmaĩ. Hallelujah. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩrĩrĩa, narĩo rĩacamaga ta ũũkĩ rĩ kanua gakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩarĩ na mũrĩo. Nĩ twanyitanĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũkũharĩrĩria nda cianyu cirutũrũre nyeni cia kũiya, nyeni cia gwĩtia andũ na wara, iria mũndũ ũgwĩtwo Samueli aregire. Kiugo kĩu gĩa Samueli gĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya, atĩ mũrĩ muona njũkĩte kwanyu na wara ngĩmũhenereria nĩgetha mũndehere ndegwa cianyu kĩgongona-inĩ niĩ. Mũrĩ muona njũkĩte na njĩra ya wara ngamwĩra Kũrĩa horo-inĩ ĩrĩa ndĩrahunjĩria nĩ kũhinge, kũrĩa ndakorirwo nĩ Saũlũ nĩ kũhinge, mũhe mbeca cia kũrĩha. Mũrĩ muona? Ũndũ ũcio nĩ ndĩwaragia, o na ndĩũthomaga hakuhĩ thutha wa thikũ igĩrĩ. Ngaigua ngoro yakwa yambũrũrũka, meciria makwa mambũrũrũka, ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ mũrĩ mwaigua njũkĩte kwanyu na njĩra ya ũhinga nĩgetha ndĩmwĩre bills iria ndĩ nacio mũndĩhithie? Nĩ mũrĩ mwaigua? Isiraeli rĩkĩarĩrio nĩ Samueli, nĩ njiguaga ũndũ wa kũngenia mũno na wa kũngegia mũno. Ti ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya ũhinga, ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya wara, ngĩmũhenia nĩgetha mũrute mbia cianyu. Ndirĩ ndamwĩtia mbeca itarĩ na wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndamwĩtia, ndirĩ ndamũkuithia mũrigo. Kwĩ mĩrigo ũngĩgeria gũkuithia andũ aya maremwo nĩ kũmĩkua. Tondũ nĩ wega ũririkanage andũ aya nĩ andũ na nĩ mararera na mena ciana. Kũrĩ hĩndĩ mũrĩigĩrĩrwo mũigĩrĩrwo mũrigo nginya wa kĩratũ rangi wa kiwi. Andũ a Ngai, kĩratũ gĩaku nĩ gĩakwa nĩ kĩhunyũku. Githĩ mũtiamenya ndungata ya Ngai ĩbatiĩ kũrũgama na kĩratũ gĩcainu? Ĩ, gũrai rangi. Andũ a Ngai, kĩratũ kĩrĩa mũragũrire rĩ, rangi ũrĩa mũragũrire rĩ, buraciĩ nĩ ĩrathirire, gũrai buraciĩ. Mwathani arogocwo, haleluya. Samueli nĩ aregire ũrimũ ũcio. Haiya. Andũ a Ngai, githĩ mũtironire cati yakwa nĩ thiru kara haha? Ndĩramwĩra, mũranjĩra handũ ha ngarũranie, mũrahe advice ta mũndũ wa Ngai. Nĩ mũkũgũra cati ĩngĩ? Ĩ, cati ĩyo ndĩrĩ na omo. Gũrai omo tũmĩhũre. Andũ a Ngai, ĩ nĩ mwĩrĩgĩte gwĩkĩrĩra Ndungata ĩno ya baba ngari maguta. Ndungata ĩno ya Ngai. Ngari yayo ndĩnyuaga ndubia, ĩnyuaga maguta. Ndĩnyuaga ndubia. Ona ndubia nĩ yendaga iria rĩingĩ. Andũ a Ngai, ĩkĩrai ngari maguta. Aya andũ rĩu nĩ kwaũrwo maraũrwo maũndũ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩgũkwaũra maũndũ-inĩ macio. Ona ngĩhũra thimũ ngwĩtie ciringi yaku ũkanjĩra mũndũ wa Ngai wanjĩrire Ngai nĩ aprovidaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũretigĩra kiugo kĩrĩa ũrĩte rĩ gĩkĩrĩ kĩgima. Kiugo kĩrĩa ũrĩte nĩ kĩgima. Na tondũ gĩ thĩinĩ wa nda yaku-rĩ, kĩbatiĩ kũringa kĩama, kiugo gĩkĩ, Kĩbatiĩ gũtungata Ngai kiugo gĩkĩ na kĩbatiĩ gũkorwo gĩ gĩtongu na indo ciakĩo. Amen. Rĩu rĩu andũ a Ngai ithuĩ tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa atungu ona tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa anoru ona gũtirĩ mũndũ ũramwĩra mũtũinamĩrĩre gũtirĩ mũndũ ũramwĩra gũtirĩ mũndũ ũranjĩra ndĩmũinamĩrĩre kana njage kũmũinamĩrĩra gũtirĩ tũtirĩ kũu tondũ kiugo gĩkĩ twakĩrĩa ariũ na arĩ ithe witũ twarĩa muoyo wa gũtũũra twarĩa ũtonga mũtheri wa gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia na kũrĩa kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ ũthamaki wa muoyo wa gũtũũra tene na tene na ũthamaki wa muoyo ndũcitĩrĩinaga ko tonire Jesu Kristo akĩingĩra Kaperinaumu tondũ kiugo kĩarĩ nda yake ũtonga wothe warĩ thĩinĩ wa nda yake tũmũndũ tũgĩũka kũu na tũbuku tũhang'ahang'ĩte we Simeon Peter ta twĩre atĩrĩrĩ mũnene ũyũ wanyu nĩ arutaga igoti kana ndarutaga tũrenda igoti twakanjũ mzee nĩ wa itũra rĩrĩkũ nĩ wa itũra rĩa Nazarethi Nazarethi ya mũhuro rĩ ĩrutaga igoti rĩa cekeri nuthu tondũ nĩ athĩni ugai ameni nĩ wa Nazarethi ĩ Nazarethi rĩ ndĩngĩruta igoti ũndũ ũmwe na matũra marĩa mairige Nazarethi ũmenye andũ a kũu atĩ mũndũ ũrĩa wĩ wĩra mwega rĩ nĩ mũndũ wĩ wĩra wa mbaũ nĩ mũndũ wĩ wĩra wa theremara atĩ na rĩu nĩ ithe wa, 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 wa mwanake ũyũ wa Jesu Kristo gwĩtwo Jusufu ta twĩre kana nĩ arutaga igoti kana ndarutaga tũtirenda kũmenya kana oimĩte Nazarethi kana oimĩte kũ gwa thĩni kana gwa itonga nĩ arutaga Jesu akĩmũhũgũkĩra Simeon nĩ andũ athamaki ũrĩkũ Na tondũ ndũkae kũhĩnga andũ aya-rĩ, niĩ-rĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yakwa-rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa wandekirie, na gĩkuuĩte mbeca handũ ho. Ikũrũka o rũũĩ, ũthiĩ ũgatege kĩũngũyũ, kĩrĩa ũrĩnyita kĩa mbere, ũgĩtumũre kanua, ĩyo nĩyo bengi yakwa ũrute cekeri ĩmwe na ndũgakĩrie akĩnengerwo ATM ya roho mũtheru ATM machine ya hĩndĩ ĩyo ya Jesu Kristo yarĩ kĩũngũyũ ĩgĩthiĩ ĩkĩhingũrwo na akĩnengerwo pini pini yarĩ kũhihinya haha ũcoke ũrekie na ndũkorage tondũ rĩtiarĩ ihinda rĩa kũrĩa thamaki no igua Petero no menye Petero nĩ oĩ ũhoro wa iria Atũũraga kũu me na ithe, Zebedi. Atiga nĩ nyina wendaga kũrehe matharaũ mũcemanio-inĩ wa Jesu Kristo-rĩ, kana ndũĩ ũcio nĩwe warĩ nyina wa, wa ũrĩa? Akiuga atĩ mũriũ aikarage mwena ũyũ na aya andũ a Ngai-rĩ, mũngenagia mũno. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Haleluya. Akĩnengerwo pini namba ya iria-inĩ na pini namba ya kĩũngũyũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũtumũre ATM ĩhingũre ĩtahĩke ciringi ĩno cekeri ĩno ĩmwe ũke ũrute nuthu ya cekeri nĩ tondũ waku na nuthu ya cekeri nĩ tondũ wakwa. Tũtirabatara gũ strain. Bata nĩ tũrĩe kiugo gĩkĩ kĩ provide. Bata nĩ twĩtĩkie Ngai ũyũ a provide. Mwathani arogocwo. Hũnia nda yaku kiugo kĩa Ngai. Hũnia nda yaku kiugo kĩa Ngai ũtige matũhũhũ ma gũtinda ũkĩgũrithia andũ rangi wa iratũ wa kiwi. Oka project rehe, oka project rehe. Kũrĩmĩra nginya kanitha ũcio wĩ hau hanyu na kũhanda mahũa, rutai mbeca cia kũrĩha mũndũ wa wĩra wa kũrĩmĩra mahũa. Ndũngĩrũgamĩrĩra. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ nda-inĩ citũ cihũre kiugo gĩkĩ kĩaihũra ũtonga nda citũ ciaihũra ũtonga Bwana asifiwe sana sana. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩ ma. Margaret? Ngai nĩ athaga mũndũ akaruta atetĩtio nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa aigua. Ta rekei ndĩmũhe sekereti ĩmwe ya hunjia, ndĩmũhe thiri cia kitchen cabinet. Ũngĩũka ũrute mũhunjia ũtarĩ na mũrigo wa kĩgongona ekũrĩa mbeca icio na Ngai atigwo arĩ o Ngai na bills itigwo o irũgamĩte. Ĩyo nĩ thiri ndamũhe na inyuĩ mwatũma butwo wĩra na ma inyuĩ nĩ kũmũhe thiri cia na thĩinĩ. No ũndũmĩre mirioni na bill ĩrĩa ĩkwendekanaga nĩ ya 200,000 ngamenya mirioni nĩ yakwa no ti ya kũrũgamia wĩra wa Ngai. Wamĩndũmĩra ũmũthĩ rũcinĩ thaa igĩrĩ yuma bengi, thaa inya rĩ ngakorwo ndũgamĩte kĩgongona-inĩ na ngera andũ ariũ na arĩ ithe witũ mũririkane aruti a wĩra ti arĩhe, mũririkane thitima ti ndĩhe. Haleluya. Na tondũ nĩ tugĩte no tũ na ĩ bengi handũ ha njoe nyambe thiĩ ngirie mathĩna macio na mathirĩ macio. Ũguo nĩguo arĩithi tũhana. No wĩtio mbeca cia kĩndũ mũndũ akaunti-inĩ yake ĩ kĩndũ kĩu kĩrendekana. No ngwĩtie 500,000 cia kũrĩha pang kana cia kũrĩha internet no ndĩ nacio handũ no ciakwa ti cia wĩra ũcio. Nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua? Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩte kũrĩra wĩra wa Ngai ng'ũrũ tũrĩ arĩithi na tũrĩ athĩnjĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twambei tũhũnie nda citũ na kiugo gĩkĩ. Nawe wakorwo wĩ mwĩte wĩtĩkĩre kũrĩha thogora. Niĩ ta rĩu na itarĩhĩte aruti a wĩra mĩcara ndingĩmwĩra. Ngũkwĩra ruta taithi, ruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, na waruta taithi ũmenye njagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩa ĩkoragwo ĩ yakwa na yakwa ndĩngĩtarwo nĩ athuri a kanitha. Athuri a kanitha mũigu inyuĩ mũtaraga icunjĩ cia ikũmi, nĩkĩo kwanyu mũtũrĩte na ndirũ. Ndũrĩ mwĩte ũke ũndaragĩre taithi hau ũ handũ ha ngũrumithie rĩ, reke ndare ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndangĩtĩkĩra kũruta ciake. No ũndutĩre 300,000 rũcinĩ na kanitha ĩna mbirũ ya 200,000 ndingĩrĩha, ngũrũgama o gwĩtia. Mwathani arogocwo kanitha. Haleluya. Nĩ ndona nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai. Na rĩu mũkĩririkane twĩna thirĩ wa 200,000. No nĩ ngũtũmĩirwo, Ngai nĩ egũtũmanĩte. Ngai ndarĩ aga gũtũmanĩra arĩithi ake, mũtikanahenio nĩ mũndũ. Ngai ndarĩ aga gũtũmanĩra andũ arĩa mamwendete. No tondũ nĩ Afarisai na andĩki marũa, atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matingĩigĩrĩra o na kĩara. Ta igĩrĩra ciringi hau, ta tiga kũigĩrĩra kĩara. Ũgũtitikithio mũrigo wa 100,000, no o na kĩara, o ciringi yakwa ndingĩigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. We no kũhunjĩrio kĩhunjio kĩu wega mũno. Ti mũtikahane Afarisai. Haleluya. Arĩa makuithagia andũ mĩrigo mĩritũ. Ugai mĩrigo mĩritũ kanitha. Mĩrigo mĩritũ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egwĩkĩrĩirwo 100,000. Na kanitha ũrabatara 40,000. Ume kĩoho-inĩ gĩa thirĩ wa thitima no ndũngĩrĩha. Mwathani arogocwo. Sunday nĩ mũkanyua cai na mũgate. Nĩ njĩkĩrĩirwo mbeca cia iria na ndatanga ta rĩu nĩ njĩkĩrĩirwo ciringi 2,000 cia iria haha. Nderwo rĩrĩ rĩ nĩ iria rĩa gũkarugĩra andũ cai wa monthly prayers. Na ta reke ngwĩre ndingĩtia mbeca cia iria. Nĩ njĩkĩrĩirwo haha nĩ mũcirika ũmwe witũ wĩrutanagĩria mũno. Githĩ andũ matinyuaga cai ĩĩ, na makarĩa kamũgate ĩĩ, reke ngũteithĩrĩrie kũgũra iria onakorwo nĩ nuthu rita. Na iria rĩu rĩa 2000 rĩgũrĩtwo rĩothe. Njoke na niĩ njũke haha. Mwathani arogocwo. Nĩ mwakĩmenya macani nĩ mahaicĩte? Nĩ mwamenya cukari ũrĩa ũgĩte na goro? Maĩ nĩ wamenya marathimwo na rita? Ũgũtũra ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura na ndũkona Ngai tondũ mũndũmĩri wa mbeca icio na nĩ njũĩ tokorwo akĩrĩ wĩra ũtukũ tondũ nĩ ndagĩtarĩ mũnene anjĩrire icio rĩ nĩ cia kũgũra iria. Ngai akoragwo atũmanĩte. Ningĩ gũgĩkĩa rũciũ wone ũngĩ bishop harĩ mĩgate ĩrĩa ũgũragĩra andũ rĩ gũra mĩgate. Nĩ ndakuongerera 1500 ũgũre mĩgate. Na niĩ ngoka kanitha-inĩ to mũtikĩũĩ ngwendaga rĩu ariũ na ithe witũ harĩa kamũhuko-inĩ ga karĩa getagwo kabangue. Kabangue rĩ gatihothagwo. Kau gatikoragwo ge ga kũhothwo gakoragwo ge ga ũtukũ mũru. Nake ũtukũ ũcio mũru rĩ okaga gakagĩra na mĩtino ya barabara na mĩrimũ na ndirũ. Kamũhuko-inĩ kau ga kabangue rĩ rehei mbeca cia iria. Bwana asifiwe sana. Na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũcio ũrutire 2000 cia iria rĩ, nĩ arutaga taithi. Na anjĩraga atĩ bishop, ĩyo nĩ taithi. Karũheni ka ngoro na mahoya. Acoke acoka athiĩ an extra mile. Aruta 2000 cia iria, njoke ndĩcihithanie. Ta njĩrai niĩ na ngoma nũ mũru? No kũhunjia? Ai, excellent. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ gũkiuga gũkĩe rĩ, githĩ ti Thursday? Nĩ harĩ ũrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩgũraga mĩgate ĩtano, nĩ ndĩgũraga mĩgate 10, andũ a Ngai moka makarĩa, andũ a Ngai moka makanyua gacai, tondũ rĩngĩ angĩ makoragwo moimĩte kũraihu. Ngai arotũtũmanĩra. Kwĩ hĩndĩ twarĩ na ciana cia Sunday school na yuthi, tũkĩmeta na ngiuga kĩhunjio kĩu gĩtikũrĩhwo na wĩra ũcio ndũkũrĩhio na matikũrĩhio. Twatagetaga andũ 200. Mokire ciana ngĩmaka tondũ gwatangathwo na nĩ kwerwo nĩ tũhũ. Andũ magĩũka. Mũthenya wa mbere ndetirio mbeca cia mũcere na nyama. Cikĩrĩo igĩthira. Hwainĩ capa ngĩtio. Pastor Carol nĩ mũira. Ngĩtio mbeca icio nĩ Pastor Carol cia capa. Ndiarĩ kĩndũ. Ngĩmwĩra he ndagĩka thate. Mbeca nĩ igũkorwo cioneka. O sawa. Ĩmwĩbangei. Ndagĩka thate ikiuga nĩ ithire exactly o mbeca iria ndendaga na iria mendaga e icio. Bwana asifiwe sana. E icio. Ngai ndatiganĩirie kĩũngano gĩa ciana icio. Ona ũmũthĩ ũgĩtũraga ngumo. Ni kwa ule bishop tunaendaga tunakula tunakula tunakula. Matigire maihũria sokopiti acokire kũrutwo mande. Acio andũ akwa nao manyonagia rũgano. Nao magĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ndũkae kũhingĩrĩria kiugo gĩkĩ kũingĩra nda-inĩ yaku nĩ gĩkũruta wĩra. Nĩ gĩkũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩtie Ngai ũiguaga. Ngai ũheanaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na ndũgathake na kũhe ciana hakuhĩ 600 irio thikũ inya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ marakwĩra atĩrĩ rũcinĩ, na angĩ onao marĩ itherũ. Ta maka magĩũka kũnjĩta guka wabici, Guks, imagine hakuna bread. Kwani tunakunywa chai bila mkate? Bwana asifiwe sana. No nĩ wendo wa wĩra wa Ngai. Tiga kũũruta na ũhinga. Ngai nĩ akũrathime. Wĩhokeke tu na gĩcunjĩ gĩa ikũmi na mũhothi wa kawaida na igongona rĩrĩa Ngai angĩgwatha ũrute. No rĩrĩ, menyerera. Menyerera. Ĩ manjĩtaga guka. Hĩ! Niĩ kĩu kiugo kĩa guka-rĩ, gĩathekirie ndĩhingĩrĩte wabici. Ngĩrigwo atĩrĩ, kamarona ta, ta ngũrĩte ũndũ itarona. Ndũĩ nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, wona mũthuri mũkũrũ ũkarigagwo kana nĩ arona wega, ona no ũthiĩ ũmwĩke ũguo. Ngarigwo atĩ, ũrĩa ndonaga athuri akũrũ, ngona ta mataranyona, nĩguo nao aya maranyona. O ũrĩa wonaga acio angĩ, noguo nawe ũronwo. Haleluya. Ũguo rekei tũrĩe ibuku rĩrĩ. Rĩgũtwĩka maũndũ manene mũno. Na rĩhingũre njĩra ciaku iria itũraga ihingũkĩte tondũ wĩ narĩo. Na rĩticikanĩkaga, rĩtingĩcikanĩka atĩ rĩthiaga ũkĩingĩra kĩrĩa ngĩti-inĩ ũgekwo kanyamũ ũguo ũkarorwo kana wĩna cuma ũkuĩte. Gĩkĩ gĩrĩthiaga gĩkũhĩtũkĩtie njĩra kũndũ guothe tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, hũnia nda yaku, na ũiyũrie ngoro yaku mohoro marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu ngũheete. Haleluya! Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩrĩrĩa, narĩo rĩacamaga ta ũũkĩ rĩ kanua gakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩarĩ na mũrĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndarĩa kiugo gĩkĩ, ũtonga wothe ndĩ naguo, hinya wothe wa Ngai ndĩ naguo, ũtorania wothe wa Ngai witũ ndĩ naguo. Ndarĩa ibuku rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Ũguo ndirabatara kũgia kanitha wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũmanaga. Ngai nĩ atũmanaga. Nĩ twaiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na mũreke tũrĩe ibuku rĩrĩ, nĩgetha ũtaũkwo nĩ cama wa Ngai, ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ, na ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ahana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na inyuĩ mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Riri wa ũrĩa ũrĩ hinya ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania kana twetigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe, Twetigithũkania na mikosi ya mĩthemba yothe. Twetigithũkania na ũru wothe. Twetigithũkania na mbara ciothe. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtirĩ mbara twĩ thĩinĩ wayo. Tũtirĩ ũru tũrathĩrĩria andũ na tũtigwathĩrĩria andũ. Caitani nĩwe tũrarũa nake ti mũndũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Shalom, shalom, shalom. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba, ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church, tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ, ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni, amu kũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra. Twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku, nĩgetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania, twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya wa theru. Nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Gĩthiri atũrute kũgerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona ũngĩrũgama hau uge ithuĩ tũrĩ anbihacĩtarakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingĩ, no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wa kĩ tera ũcio mũriganĩtie, ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu, tondũ nĩ mekume. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petũrũ, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda Arendirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.